kwa gutugate ndere agere mugate kumaro heineroku o hau hemmaine ciaku nora jara haga okuo nora dogoretio nekete magegania ningehota gutareria Mwathani agoshwo. Tuwakaribisha kwa ibada yetu ya gwataniro theru. Koguo turogame tuanze ibada yetu tukimba wimbo namba 5 mtushemanĩtie. Mwathani Jesu arogocwo nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ya ngwatanĩro theru. Rekei tũhoe. Tuikare thĩ tũhoe. Witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũthamaki waku ũkũra wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhũmĩrwo cia gũtigana gũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we amameria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ mahitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩa mũro tũrĩa twaguo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũra igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wũiru. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene
kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩ inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Ũmbĩte na ningĩ we ũkiragĩra mehia ma andũ arĩa othe maherete. Ũmba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iherete, nĩgetha atĩ ithuĩ tũkũrĩre mehia tũkũrĩrĩra mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage, na tũkiumbũraga o ũrĩa tũthĩnĩkĩte mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe Ngai wa tha ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo Thaumu, Ngai mwene hinya wothe, we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia, ikaria wega mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ me thĩinĩ wao, nĩgetha me thĩinĩ wayo, nĩgetha tũgitagĩrwo maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo nĩmo, ona meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra na kũmeka ũru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Handũ ha waraka tũgũthoma kuma kwĩ ibuku rĩa Thama mũrango wa 25 kwanjĩrĩria gũthoma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 8. Na nĩ ngũthoma. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha o na icango na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega o na ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha o na njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa na maguta ma gwakio na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega
na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, ona gakuo-inĩ ga gĩthũri ka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mathondekere handũ hamũre ha gũikara, nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mũhonokia tondũ nĩ unyendete. Hymn number 37. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kulikuwa na kiongozi mmoja Myahudi wa kikundi cha Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Siku moja Nikodemo alimwendea Yesu usiku, akamwambia, Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye. Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa upya hataweza kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamuuliza, mtu mzima awezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa mara ya pili. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili kwa baba na mama, lakini huzaliwa kiroho kwa Roho. Usisitajabu kwamba nimekuambia kuwa ni lazima kuzaliwa upya. Upepo huvuma kuelekea upendako. Waisikia sauti yake, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akamuuliza, mambo haya yanawezekanaje? Yesu akamjibu, je, wewe ni mwalimu katika Israeli na huyajui mambo haya? Kweli nakuambia, sisi twasema tunayoyajua na kushuhudia tuliyoyaona, lakini nyinyi hamukubali ujumbe wetu. Ikiwa nimewaambieni mambo ya kidunia nanyi hamuniamini, mtawezaje kuamini nikiwaambia mambo ya mbinguni? Hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni asipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Kama vile Mose alivyomuinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu
atainuliwa juu hivyo hivyo, ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake pekee wa kipekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali auokoe. Injili inaendelea. Jina la Yesu litukuze. Rekei tunyitanire hamwe na Kristiano wa thĩ yothe nigetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na wĩtĩkio wa Nikea. Tũgwatanĩre hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Maithe mwene hinya wothe, mũmbi wa thĩ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũ wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acithĩame muona arĩa maku, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turage ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩteithia kũriũka gwa akuũ na muoyo hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tũikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai.
Praise and worship. Tusimame sisi sote, tuwapee nafasi praise and worship wakaweze kutuongoza. Niene kwenda gayo menyage nige naga mona newe todo neoje kagawega na ukanyeda hikosio niene kwenda gayo menyage nige naga mona
no tuturie maru Jehova nĩtwagũtĩĩa nĩtuoka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. We Ngai mwene hinya wothe, we wombire thĩ na igũrũ na indo ciothe Ngai, Mwathani witũ, for your own purpose and for your own glory, na ithuĩ gũtũũmba ta ciana ciaku Ngai. In your sovereignty, Heavenly Father, you determine and purpose the times when you'll be born. You determine even our lineage, our parents, our generation. You determine even the purpose that you want us to accomplish here on earth. And we come this morning to praise and to worship and to exalt your holy name. Tũgĩkwĩra Ngai witũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. We Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgĩgũcokeria ngatho Jesu witũ, we watigire hinya waku na ũnene waku, ũgĩciarwo ta mũndũ Mwathani witũ, ũgĩtuĩka Jesu witũ wa gũikara gũkũ thĩ na ũkĩ-identify na ithuĩ. Mwathani witũ tũgagũcokeria ngatho twaririkana that great exchange yahapenire mũtharaba-inĩ Mwathani, ũgĩoya mehia maitũ na ithuĩ ũgĩtũhe righteousness yaku Mwathani. Nĩ tũgũtũra tũkũgocaga na tũkũnenehagia ora hau mũtharaba-inĩ Mwathani witũ, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩroiga that cursed is the man who hangs on the tree. Jesu witũ nĩho woire curses citũ ciothe Mwathani, ũgĩgĩtuĩka cio igũrũ ritũ Mwathani, iria ciothe twegĩrĩrĩire marakara maku with our thoughts, our words and our deeds, na disobedience Mwathani witũ na rebellion o kuma o arĩa mokĩte mbere itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba witũ wa matu-inĩ, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, tũgegagio nĩ hinya waku Baba witũ, tũkĩmenya kuma hĩndĩ tene na tene, from eternity Heavenly Father, arĩa mahĩtũkĩte mbere yaku, generations and generations our Father, no na ithuĩ tũgoka harĩ we Mwathani, twĩ mbere yaku Ngai tũgĩgũthaitha that you may walk with us in this life, O Lord, that you may lead and guide each one of us, our Heavenly Father. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani nĩwe ũtũhete the gift of families. Na haha Mwathani witũ tũrĩ, there are so many families represented ho Mwathani. Ngai witũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, ona gũtirĩ ũndũ witũ Baba witũ kumĩte na thutha, maũndũ maitũ mothe me mbere yaku Baba. O family o yothe Mwathani witũ nĩ ũmĩũĩ, nĩ ũĩ kũrĩa guothe tũragerera Mwathani, nĩ ũĩ kũrĩa guothe tũragerera aciari Ngai, nĩ ũĩ kũrĩa guothe ona ciana citũ iragerera, iria ciima thukuru, ona iria igũranĩte Mwathani, ona irenda kũgũrana na kũgũrwo Ngai. Mwathani witũ gũtirĩ ibataro Mwathani witũ ũtonete, na nĩkĩo twenyihia mũno mbere yaku Baba witũ, tũkĩmenya Baba tũrĩa ũtũraga muoyo, that you are all sufficient Heavenly Father, and in your sufficiency you are the one who supplies all our needs according to your riches in glory. Rĩu Mwathani witũ marĩa mothe tũkũhoire in our closet, Mwathani nĩ ũmoĩ, twanyitanĩra ithuothe haha Mwathani, tũgĩkũrehera mabataro maitũ, tũgĩkũrehera mathĩna maitũ Mwathani, tũgĩkũrehera desires citũ Ngai, tũgĩkũrehera desires cia ciana citũ Mwathani, na tũgĩkwĩra tũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ nĩ ũratũheire ciana ici Mwathani, ũtũrerere Baba witũ, no ũtũrekere kũrĩa twahĩtirie, kũrĩa Jesu witũ twamarerire atarĩ ũrĩa kwagĩrĩire Baba, tũiguĩre tha Mwathani, nĩkĩo twakũnengera ciana citũ Ngai. Mwathani witũ twakũhoya tũrĩa ũtũraga muoyo, that you may lead them, O God, that you may give them wisdom to make the right choices and the right decisions, Heavenly Father. That those who are working, O God, you may bless the work of their hands. Those who are in school, Heavenly Father, that you may give them knowledge. No mateithie kũigua ũrĩa marathomithio. Na tondũ Ngai witũ, you are a purposeful God. Gũtikĩrĩ mwana na mũndũ wanoka gũkũ thĩ wagĩte Mwathani purpose yake. Ũrĩa tũgũkũhoya tu Mwathani, nĩ ũtũhe wisdom Mwathani, ũtũhe the spirit of discernment, ona tũgĩkũrerera, that we may discern your plan and purpose for them. Nĩgetha Mwathani witũ tũmarere kũringana na wendi waku,
Ũtũhe hinya Mwathani. Tũrute ciana citũ kiugo gĩaku na njĩra ciaku. Na nĩgetha nao Ngai witũ, ona arĩa matarĩ na ciana marakũhoya ciana. Ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku Mwathani, that children are a heritage and a reward from you, Heavenly Father. So we are waiting that you'll give us the fruit of our wombs, so that, Lord God Almighty, utuhe ciana tucirere na kiugo gĩaku na njĩra ciaku. Nao arĩa Mwathani merirĩirie gũtuĩka grandparents, nao mahe ihinda ta ũrĩa ugĩte in Psalms, tũthomithie njiarwa kiugo gĩaku na njĩra ciaku. Ithe tuwe Baba witũ ũroigire rĩrĩa ũrathiaga kũnina Sodom, atĩ ndũkũhitha Ibrahimu hitho Mwathani, nĩgetha Baba witũ tondũ nĩũĩ nĩekũrera ciana ciake na kiugo gĩaku na njĩra ciaku. Ona ithuĩ twĩhokere Mwathani, nacio ngumo nogo cigũcokerere. Mwathani witũ tũrĩ aingĩ haha, amwe nĩ kwandĩkwo twandĩkĩtwo, amwe Mwathani witũ nĩ arĩmi, amwe Baba witũ nĩ ahũri biacara, o kũrĩa Mwathani witũ tũrutaga ũteithio wa gũkũ thĩ. Ndakũhoya tũririkane o mũndũ rita rĩake. Arĩa Mwathani marakũhoya ideas Mwathani cia biacara Baba, ũngĩra ũkĩgwata kũmahe Mwathani, ũngĩra ũkĩmahingũra meciria Mwathani, nĩgetha Ngai witũ meke kũringana na wendi waku. Ithuĩ tũrarĩma Mwathani twagũcokeria ngatho, na makĩria nĩ ũndũ wa mbura Mwathani. Nĩ tũramakĩte no nĩ tũramenyaga tũrĩ o guoko-inĩ gwaku, and in your own time nĩ ũkuria Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Gĩtũhe maciaro Mwathani, twahoya arĩa ũrĩmi wothe Ngai, that you may bless our seeds and our yields, Heavenly Father, that they may yield 100% of their kind, O God. Ona arĩa Mwathani witũ mandĩkĩtwo, we nĩ ũrathimaga mawĩra ma moko maitũ, na we nĩ ũtũheaga favor kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũheaga success ona tũkĩruta mawĩra. Ndakĩmaneana onao ithuothe tweneana moko-inĩ maku, o nginya ciana citũ iria represented haha Mwathani, nacio ngumo nogoci Baba witũ igũcokerere. Nĩ thengiũ Mwathani witũ tondũ gũtirĩ nyũmba ũtoĩ, na Mwathani witũ watwĩra na twahunjĩrio that you will dwell in our houses, O Lord, and in our lives for the honor and glory of your name. Tũkaririkana Mwathani witũ kanitha waku. Thengiũ Jesu witũ tondũ nĩwe wakwĩrĩire kanitha, na Mwathani witũ nĩwe wanjĩrĩirie kanitha. Indeed, our Lord, our Savior and our God, nĩ waigire ona kanitha ndũkahotwo nĩ nduma. Na rĩu nĩ tũkũririkana Mwathani witũ arĩa wĩĩtĩire, Mwathani witũ arĩa wĩĩtĩire ũkapront ngoro ciao Mwathani. Twahoya nĩ ũndũ wa Archbishop witũ Mwathani, ũmũririkane na ũmwĩke wega, ona agĩtongoria kanitha, ona arĩa othe mekwĩĩta wĩhete cheo ya Archbishop, maririkane o harĩa marĩ Mwathani, that you may give them wisdom and guide them, O Lord, as they guide your church. That our Father and our God, you may anoint them, that you may give them a word for the season, for the honor and glory of your name. Twarehe mabishopu witũ harĩ we Ngai, twarehe mabishopu mothe harĩ we Mwathani, kĩmaririkane o mũndũ rita rĩake. Thengiũ nĩ ũndũ wa mwĩto ũrĩa ũmetĩte naguo Mwathani, thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao Baba, thengiũ Baba witũ tondũ nĩ ũmoĩ, ona marĩa marũgamĩtie twarũgama hamwe nao Mwathani ũmaririkane na ũmeke wega, magĩtongoria kanitha waku Mwathani. Ũngĩro mateithia Mwathani witũ, no mahe discernment na ũũgĩ Baba witũ, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Archdeacon mothe Baba, na makĩria twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Canon witũ Mwathani. Thengiũ Baba witũ tondũ nĩ ũramwamũrire oke gũkũ Mwathani, na tũkenaga tondũ ũrĩa we twĩhokete Mwathani ndũrĩ ũndũ wĩkaga ũtarĩ na gĩtũmi. We are asking you, our Father and our God, that you may reveal to her why you have sent her in this church. That God, you may lead her and guide her as she leads us and guides us, O God. That you may give her a revelation, O God, a revelation for this church. That you may give her the vision, O Lord, that she may be a visionary leader even in this church and the whole archdeaconry.
We lift her family into your able hands. And we ask, Heavenly Father, that you may bless them and bless them indeed, that you may extend their territory. Na Ngai witũ ona magĩgũtungata, ona mũthuri wake akĩmũnyita mbaru Ngai, Mwathani ũmarathimage. Na nĩ thengio tondũ Baba ndũrĩ ũgũthiagĩra ũkaga kũmũthiĩra, kĩmathiagĩre Mwathani. Twahoera acio angĩ othe Ngai na makĩria na Reverend Gabo, twamũneana moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa mothe akũhoete na akwĩhokeire, maririkane no meke wega. Twahoera ona ũyũ evangelist witũ Mwathani Captain, ona akiena bamĩrĩ Mwathani, mũririkane no mwĩke wega. Uririkane family yake no mũrathime. Onake Baba witũ mũteithie, even as they read this church, Heavenly Father, that they may follow you, Christ, so that we may also follow them as they follow you, for the honor and glory of your name. Mwathani, nĩtwaririkana Mwathani witũ na thirikari itũ. Thengio tondũ nĩ ũmoĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake, ona president witũ, ona arĩa othe me thĩ wake Ngai. Mwathani twahoya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa twĩrirwo nĩwe promptaga Ngai-rĩ, tũkĩmarĩrie Mwathani, tũgĩcenjie ngoro Mwathani, tũkĩnine roho na wa corruption Mwathani, tũgĩtũninĩre roho wa me and I, Mwathani witũ, nĩgetha twĩciranie nacio ngumonogo cigũcokerere. Kĩmũguide no mũrindi Mwathani, kĩmũhe wisdom Mwathani witũ, kĩmũririkanie nĩwe wamwĩtire, mũririkanie bũrũri-inĩ waku, no ihinda mũhete Mwathani, na atige legacy na arute wĩra ũrĩa Mwathani wamwĩtĩire, nacio ngumonogo cigũcokerere. Rĩu Mwathani witũ twetiganĩria moko-inĩ maku mena hinya, Mwathani witũ tũririkane no twĩke wega, tũiguĩre tha Mwathani, na nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwenda, na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩwe mũhonokia wa ngoro citũ. Mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata gũtirĩ ona ũmwe, gutake gũtirĩ. God bless you. Emwenyia muhore ritake, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩo mathĩna maitũ. God bless you. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Basi na tuombe. Mũrata mwega Jesu, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ndungata ici ciaku moka gũkũgoca, ona kũheana indo iria mahete nacio cia ngatho, o hamwe na gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani twahoya maririkane, magitĩre indo ciao Mwathani kuma kũnũhwo nĩ thũ, Oreke Mwathani Ithe witũ wa igũrũ makarĩa na makahũna, na maũndũ mao mothe Ngai witũ magacagĩre. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao Mwathani o mũndũ rita rĩake. Ona rĩrĩa Mwathani maheana thĩinĩ wa online, ũromakinyĩria tha ciaku.
uromakinyiria kirathimo giaku. Na Mwathani twahoya kumagara kwao na gucoka, ureke makenagio nĩ mawĩra ma moko mao. Na rĩu Ngai ũcio mwega romũrathima na mũkinyirie kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtarĩ maithori na gĩtarĩ kĩeha, no nĩ kĩrathimo kĩiyũrĩtwo nĩ ũiyũru wa gĩkeno na thayũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mwathani kũmũrehe nyũmba-inĩ yake. Mũthĩanga andũ nĩ manyitwo nĩ kaheho, amwe marathomera mĩciĩ magĩtwĩroragĩra, na no wega na inyuĩ mũkire mũrĩ a bata. Wĩra ũcio mũriganĩtie wĩ wa bata mũno. Mwathani arogocwo. Ona ũcio thutha waku ndũgũkĩmwĩra nake nĩ wa bata. Amen. Wĩ wa bata. Mwarimũ Gambo wĩ wa bata. Amen. Amen. Ona acio matwĩroreire nĩ a bata mũno. Ĩti a bata. Na ithuĩ twĩ maitho-inĩ ma Ngai tũrĩ a bata, nĩ Ngai mwega. Tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Kristo. Mwathani aromũrathima, aromũtuga, na Ngai witũ arokĩrĩrĩria kũmuonekanĩra. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo. Gũkorwo ho mbere ya Ngai nĩ kĩrathimo. Gũkorwo ho mbere yao ya Ngai na gũkuona Ngai witũ arokũrathima. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, mũreke tũheo rwĩmbo. Namba 50, niĩ ni mũnyotu mũno. Na wewe mũnyotu. Ũgamare. Mũno nĩgũ kunyua maĩ ma Jesu nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo wa Jesu kanyotoke. Muoyo ucio wa Jesu kanyotoke. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩngwenda gũtherio. Jesu nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko. Muoyo ucio wa Jesu kanyotoke. Muoyo ucio wa Jesu kanyotoke. Mehia makwa nĩ maingĩ ma nĩngwĩrira ũmũthĩ. Jesu nĩendaga ũkwenda kuoerwo. Muoyo ucio wa Jesu kanyotoke. Muoyo ucio wa Jesu kanyotoke. Ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesu. Irio cia Jesu nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo hata tusikie sasa. Ucio wa Jesu kanyotoke. Muoyo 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 ucio wa Jesu kanyotoke.
Jesu thĩinĩ witũ nĩ ũkonagia ngoro citũ na tũkaigua tũiyũrĩirwo Mwathani nĩ kũmenya twĩna hinya. Kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga na hinya nĩkĩo muoyo witũ. Na rĩu ĩtĩkĩra gũtua twarĩrie na ũtũrathime, ona ningĩ aria kiugo gĩaku Ngai ũndathime. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke o rĩngĩ mweri wa gatatũ nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Kuma rĩrĩa ndokire ndanina mweri. Mwathani arogocwo. Mũndũ akũnina mweri ndanjagia kũigua ũrugarĩ. Rĩu no ndĩramenyera, no ndĩrathiĩ ngĩmũhũnagia maitho, rĩu ndigĩtie marĩtwa. No nĩ njũĩ John, nĩ njũĩ ũcio ndariganĩra, nĩ njũĩ mũthuri ũngĩ harĩa. Ithuĩ tondũ ndĩrathiĩ ngĩmenyaga andũ. Ĩni, Bwana Yesu asifiwe. Tikĩrĩ mwega ndĩna Jesu, nĩ akenetie ngoro yakwa. Twĩ mweri wa gatatũ, arĩa moĩ gũthoma harĩa, mweri wa gatatũ tũraria ũhoro wa kĩ? Ufanisi. Arĩa moĩ Gĩthweri, gĩkuũ kĩu nĩ kuuga atĩa? Gĩkũyũ kĩu. Ufanisi nĩ kĩ na Gĩkũyũ? To kĩu nĩ Gĩthweri. Ndĩroria tondũ ndiũĩ. Mwarimũ wakwa arigĩtwo ndona ũgwati. However, nĩ tũgũcira tũkĩmenya ufanisi. No niĩ ndĩreciria kiugo ufanisi, ndĩreciria tarĩ na tondũ na Gĩthũngũ kĩroiga nĩ efficiency. Ũigĩrĩrĩki. Good. We nĩ Gĩthũngũ wĩ mwarimũ, na no kĩo warutaga. Miss Muhia was, Mrs. Karanja. Mwĩtagwo Miss Muhia, arĩ mwarimũ wakwa primary school. Tũkĩaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki ũyũ tugĩte ciugo hau rĩiga atĩrĩrĩ, na Gĩthũngũ tondũ no twagĩcokete hanini tũkoiga my right, tũthome my right, my duty, my joy towards resource mobilization for ministry. Tiguo. Ũmũthĩ tũreka gĩthomo gĩtagwo participatory service. Toguo ndirahunjia, tũgũthoma ithuothe na arĩa haire tũcunjĩ nĩ mũikaga mũgĩtũcaragia, tũgĩciria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku. Na tũgĩciria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki ũyũ, ũigĩrĩrĩku wĩna maciaro. To ũigĩrĩrĩki o ũguo, no nĩ ũigĩrĩrĩku wĩna maciaro. Ũigĩrĩrĩku wĩna maciaro ma gũtũũra. Ũigĩrĩrĩki wĩna maciaro mena kĩrathimo. Koguo nĩ ũigĩrĩrĩku wĩra-inĩ waku, nĩ ũigĩrĩrĩku biacara-inĩ yaku, nĩ ũigĩrĩrĩku mũciĩ, nĩ ũigĩrĩrĩku waku we mwene ta kĩũmbe, ũigĩrĩrĩku waku. Na ũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩ kuonania atĩ ũndũ wothe ũreka wetereire kũgĩa na maciaro mega. Gũtirĩ mũndũ umagaraga agĩthiĩ gũcaria ũigĩrĩrĩku ũtarĩ na maciaro. Na koguo thimu ĩno ya ufanisi nĩ gũtũtwara mweri wothe tũgĩciragia ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, ũhoro wa ufanisi, efficiency, abundance, effectiveness, maũndũ maya mothe nĩ tũgũthiĩ tũgĩciragia. Kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo ũmũthĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩku kũrĩ wĩra wa Ngai. Ũigĩrĩrĩku kũrĩ wĩra wa Ngai. Tũkĩheana, tũgĩaka, ona tũgĩtungata harĩ na gĩtũmi kĩaguo. Na tũkĩrora thĩinĩ wa Thama, mũrango wa 24, kuma kamũhari ga gatatũ kũrĩkĩrĩria, nĩ tũkuona Musa thutha wa kuma kĩrĩma-inĩ akĩrehere ciana cia Isiraeli maũndũ marĩa erĩtwo na mawatho. Na maũndũ macio mothe marĩa arehire rĩ,
nacio ciana cia Isiraeli kũrĩa ciacokagia. Na nĩngwenda gũthoma thĩinĩ wa kamũhari ga 3. Nake Musa thama 24 na kamũhari ka 3. Nake Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro macio mothe ahetwo nĩ Jehova, ona matuĩro marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo ciira-inĩ. Nao andũ magĩtĩkanĩria othe hamwe o ta mũndũ ũmwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oiga-rĩ, no mo tũrĩkaga. Mwathani arogocwo. Magĩtĩkanĩria tarĩ mũndũ ũmwe araria, makiuga maũndũ macio mothe Jehova oiga-rĩ, no mo tũrĩkaga. Koguo gũtirĩ mũndũ warehire ngarari na gũtirĩ wakararirie. Nĩwona magĩcokia hamwe, na nĩngwenda tuge hamwe, magĩcokia hamwe atĩrĩ, tuge hamwe, ũrĩa wothe Mwathani oigĩte nĩ tũgwĩka. Ũguo nĩguo metĩkanĩirie. Na metĩkania maũndũ macio mothe, othe makĩonania ũhoro wa gwĩtĩkĩra ũhoro wa maathani ma Ngai. Na thutha ũcio nĩ tũgũkĩona Ngai akĩarĩria Isiraeli thĩinĩ wa mũrango wa 25, na nĩho tũthomeirwo mũno nĩ mwarimũ Olive, atũthomera maũndũ marĩa maiguithanĩirio, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo, marĩa Musa erire ciana cia Isiraeli. Na mothe thutha wa gwĩtĩkanĩria makĩanjia gũtarĩrwo kĩmwe gĩa kĩmwe kĩa ũhoro wa ũnene wa Ngai, na kũmanya Ngai nũ na ũnene wake atĩ e igũrũ wao othe. Tũgĩũka kiugo gĩkĩ kĩraigua ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, nĩ kuga atĩ nĩ kiugo kĩaguo nĩ kũrorwo na ũũgĩ mũingĩ mũno. Nĩ kiugo kĩaguo nĩ gwĩcirio, tondũ thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩku ũyũ Mwathani Ngai arĩra ciana cia Isiraeli, wĩna mũbango ũrĩa ũthiĩte ũkĩbangagwo. Na nĩ tũkuona tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa mũbango ũcio, ũrĩa tũkuona maciaro ma mũbango wa maũndũ ma Ngai marĩa erĩire andũ a ciana cia Isiraeli. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa merirwo ũhoro wa mwako, ũhoro wa mũbango wa mwako wa indo cia Ngai na gĩtũmi gĩacio na ũrĩa marĩheanaga. Ngwenda twĩcirie maũndũ matatũ marĩa megũtũteithia kũmenya Ngai witũ endaga atĩa. Ũndũ wa mbere nĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩa umanĩte na ngoro ĩtĩkĩrĩte. Na gĩthũngũ ndĩramĩta ufanisi begins with a willing heart. Ũigĩrĩrĩku umanaga na ngoro ĩkĩte atĩa? Ĩtĩkĩrĩte. Tondũ ngoro ĩngĩrega ona mwĩrĩ wende, gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa? Ũngĩtĩka. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ gwathwo wathagwo nĩ ngoro. Ngoro ĩkuga nĩ tũgũthiĩ kanitha, kĩmũrĩ gĩgeka atĩa? Gĩgoka. Na arĩa angĩ makaigua nĩ kũgĩire heho mũno, ithuĩ nĩ tũkwĩrorera. Ngoro togithĩ nĩyo yoiga, magaikara kĩ? Mũciĩ. Mwathani arogocwo. Koguo ũigĩrĩrĩku umanaga na ngoro. Ũguo ũkire ũigĩrĩrĩku waku umanĩte na ngoro yendete, a willing heart. Na thĩinĩ wa kamũhari gaka ka mbere, tugire tũgũthiĩ tũgĩthomaga, Musa akĩrwo nĩ Ngai atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩa mũkagĩra kuma gwĩ ciana cia Isiraeli marĩheanaga tondũ ngoro ciao nĩ ciendete. Rekei twĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa Thama 22, twambĩrĩrie hau kamũhari kau gakera. Tũgũthoma ona gĩthũngũ tũthomire ithuothe, na nĩ tũthome. Arĩria andũ a Isiraeli ũmere mahothere, nawe wamũkĩre kĩrĩa gĩothe mũndũ o wothe ekũigua na ngoro yake akĩenda kũhothera. Kĩu Gĩkũyũ kĩu, Gĩkũyũ kĩrĩkũ kĩu?
yakwĩrwo igatirĩrĩ ngano kĩo kĩmwe atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũthĩre indo imwe ciacio cia kũndutĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ mwĩtagiei mũhothi wakĩo. Nĩkĩ kĩratio ithe ti ngoro mũndũ o wothe ũrĩa ngoro yake ĩkwenda indo iria Musa amũkagĩra ndamũkagĩra kĩa hinya nĩ ngoro ĩkaga atĩa yetĩkagĩra. Koguo mũndũ agoka akarehere Musa na nĩ Musa athũe harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mũndũ kĩrĩa rĩothe arĩrehaga na ngoro ya gwĩka atĩa ya kwĩyendera. Na thĩinĩ wa Thama 35 rekei tũthiĩ kamũhari ka 21 nako tũthome Thama 35 ũmũthĩ tugire nĩ gĩthomo kĩa andũ othe tũgũthoma ithuothe. Exodus chapter 35 verse 21 tutware hau. Exodus 35 tũrĩa 25 na kamũhari haya rekei tũthome hamwe nĩgetha tũtigacũnge tũgũthoma kĩ hamwe. Na rĩrĩ mũndũ o wothe werira gwĩka ũndũ ũcio agĩtwara mĩhothi yake kũrĩ Mwathani ĩrĩ ya gũthondeka hema ya gĩtũngano magĩgĩtwara kĩrĩa gĩothe kĩabataranĩtie kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa gũthathaiya ona nĩ ũndũ twanyita. Koguo nguo ici njĩkĩrĩte ici thĩmũtuone cio thĩnjĩri Ngai ciothe ciumĩte kũrĩ ũ? Ndirĩ kĩhoto kũgũra nguo ya ũtungata. Na nĩmuona Musa ũmere na turigire atĩrĩrĩ mũndũ ũraruta nĩ ũrĩa ngoro ĩkĩte atĩa ĩtĩkĩrĩte. Ũthiĩ ũmere mũndũ wothe wĩna ngoro ĩtĩkĩrĩte oke arehe mũhothi wake wa kwĩyendera thĩinĩ wa nyũmba ya gĩtũngano magĩtwara kĩrĩa gĩothe kĩabataranĩtie kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa gũthathaiya ona nĩ ũndũ wa gũthondeka nguo cia athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. No tũrathoma tũgũthiĩ tũgĩthomaga. Nĩngũcoka rĩngĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo maũndũ ma matukũ ma tene na gĩthũngũ ĩtagwo First Chronicles. Maũndũ ma matukũ ma tene 21 kamũhari ka 22 kinya ka 24. First Chronicles chapter 21 verse 22 and 24. Itokinyire maũndũ ma matukũ ma tene tũthome. Nake Daudi akĩra Arauna atĩrĩ nyenderia handũ haha ũhagĩre nĩguo njakĩre Mwathani kĩgongona ho nĩgetha kũrĩha o kĩrĩa kwagĩrĩire. Twarithia. Nake Arauna akĩra mũthamaki Daudi atĩrĩ hoe mwathi wakwa mũthamaki ĩka naho ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ũingĩrĩ haha hena ndegwa ũngĩruta igongona rĩa njino mĩtĩ-inĩ ngano nayo na ũmĩtue ngũ na ngano ĩno ĩ haha-rĩ no ũmĩrute ĩrĩ igongona rĩa mũtu. Indo ciothe nĩ ndakũhe. Thiĩ mbere. No mũthamaki Daudi akĩmũcokeria atĩrĩ aca ngũkũrĩha o kĩrĩa kwagĩrĩire. Ndingĩtĩkĩra ona hanini kũrutĩra Mwathani igongona rĩa indo ciaku. Ningĩ ingĩgĩtĩkĩra kũrutĩra igongona itarĩ hĩndĩ ndĩrutĩire. Twĩ hamwe. Indo icio ciothe nĩerwo na nĩaheo. Nĩmuona nĩaheo. Ndaheo ciothe tondũ mũthamaki arute igongona. Aheo nginya mĩtĩ ĩrĩa yahũraga ngano nĩgetha akaruta kĩgongona tondũ nĩ mũthamaki.
no Daudi akiuga atiriri aca etiguo turathoma aca ndire hindi ingĩtĩkĩra kũrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ thogora. Bwana Yesu asifiwe. Koguo igongona o rĩothe rĩrĩa tũkũruta nĩ rĩrĩ thogora. Ũngĩkona ũraruta igongona rĩtaragũtura na rĩtarĩ na thogora ũkamenya igongona rĩu ti kinyanĩru. Koguo kĩrĩa gĩothe tũkũhe Ngai kĩrĩa kiumanĩte na ũigĩrĩrĩku kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, kumanĩte na ngoro ĩtĩkĩrĩte, na mũndũ ũraheana igongona na wĩhokeku mũnene, na igongona rĩu rĩkahe mũndũ maciaro ma gũtũra. Ti maciaro ma gwĩka atĩa? Lasting results. Tondũ mũndũ waheana, nĩ mũrona Daudi ena kĩhoto tondũ nĩ mũthamaki. Tũtirona thamaki a thĩ magoka magetemera, mũtũramona magĩtemera, ona haha no metemeire, na mena kĩhoto akĩrĩ o me gĩtĩ-inĩ. No Daudi ona ena kĩhoto akiuga niĩ aca, na nĩwona araheo ciothe, no mũhaka ndutĩre Ngai wakwa igongona rĩna thogora. Na igongona rĩrĩ na thogora ti igongona ihũthũ, nĩ igongona iritũ mũno. Na nĩ tũkuona igongona rĩrĩa eragwo arutĩre Ngai nĩ igongona rĩna thogora. Na tũngĩrora thĩinĩ wa kanitha wa Makedonia, thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ na kamweri ga kanana, Akorinitho wa kerĩ mũrango wa kanana, kamuhari ka mbere na gatatũ, no tũgũthiĩ ũmũthĩ tugire tũka gũthoma kĩndũ tũraria hamwe. Akorinitho wa kerĩ chapter 8 verse 1 to 3 tũthome hamwe. Ariai na arĩa a ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa waheanirwo makanitha-inĩ ma Makedonia. Andũ acio nĩ mageririo nĩ mathĩna marĩa monire, no gĩkeno kĩao kĩrĩa kĩnene mũno ũguo nĩ atĩ maheanire merutĩire ona gũtuĩka. Nĩ mũraigua ũhoro ũcio? Andũ acio matiarĩ kĩndũ, no nĩ maheanire, no iki mandĩkĩtwo maheanire gatagatĩ ka maruo mao, matarĩ ona kĩ. No gatagatĩ ka wagi wao, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, they excelled in everything they had. They excelled nĩ ũndũ wa kũmenya kwĩheana. Othe tũkona ũrĩa Ngai amekire. Tũgĩciria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, point yakwa ya kerĩ, ũigĩrĩrĩki ũyũ tũraria ũhoro wayo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkwarĩ ũndũ wĩna kĩoneki. Ufanisi requires clear vision, clear ũndũ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 25 na kamũhari kau ga kanana na ga kenda, ndĩrenda tũke tũgĩthomaga tondũ mũthĩ wainũka ndũkũriganĩrwo nĩ kĩndũ, tũra tũrũgamaga tũkamũhunjĩria. Thama 25 kamũhari ga kanana nginya ga kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthome hamwe. No mũhaka andũ mathondekere gĩikaro gĩtheru gĩa gũikaragwo nĩgetha ndũre gatagatĩ-inĩ kao. Gĩikaro kĩrĩa tũrathondeka nĩ gĩikaro gĩtheru, gĩikaro kĩagĩrĩire. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, marĩkia gũthondekera gĩikaro kĩu-rĩ, na niĩ nĩ ngũtũra gatagatĩ-inĩ kao. Na icio nĩcio good results. Ngai agĩikarania hamwe na ithuĩ, na Ngai akĩheana pattern ya mwako wake, na pattern yake nĩwe nĩronania mũbango ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo. Na harĩa hena mũbango andũ matiteaga mathaa, harĩa hena kĩoneki andũ matiteaga mathaa. Point yakwa ya gatatũ na ya mũico, Thama 25 nĩ tũkuona indo iria Ngai arenda tũheane. Thama 25 kamũhari ga gatatũ
kinya ka mũgwanja na no tũgũthoma ũmũthĩ tũkire gũthoma na arĩa matekũhota gũthoma mũtũrekere mũno rekei tuone mũbango wa Ngai na indo iria arenda nayo mĩhothi ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ yo nĩ thahabu betha icango gatani ĩrĩa njega guoya wa rangi wa bururu babu ya mũtune na nguo thondeketwo na guoya wa mbũri itirĩkĩte na njũa cia twarithia itithirĩte Amen. Heke ndo tanaigua. Gĩthomo kĩu ndũrĩ wathoma rĩngĩ. Anga wale wagĩthoma. Icio nĩcio indo iria Musa erirwere andũ a Isiraeli. Indo ici ciothe mũrehe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tuona thĩinĩ wa kamũhari kau ga gatatũ twambire tũiga kĩrĩa kĩrarehwo kĩroima na ngo twambe tũnyite ũguo nĩ ngoro gũkũringĩrĩria nigetha ũigĩrĩrĩku waku weke atĩa ũkinyanĩre na indo ici ciothe nĩ itarĩirio wega kuma kau kamũhari ga gatatũ akĩrwo nake Musa akĩrwo andĩke na akĩrwo atĩrĩrĩ indo iria mekũrehe ndĩrathoma kũndũ kũngĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ruametie mĩhothi nĩ thahabu nĩ thahabu no anake nyũmba-inĩ ya Ngai kamwa gĩkira kũrĩ andũ Ngai angĩrathima tũmũkorehe thahabu no ngoro yaku no ĩhane thahabu na ũrehe kĩrĩa Ngai akĩte atĩa akũhete agĩcoka akĩmera na betha ona icango no harĩa harangenia mũno rĩ nĩ haha haratuĩka ũrehe maguta ma gwakio nona maguta marĩa maguta ma gwakio harĩa kĩgongona nĩrona maguta ma gwakio harĩa kĩgongona-inĩ ũguo nĩ kuonania thĩinĩ wa indo iria ciothe Musa atarĩirie andũ a Isiraeli gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga ndangĩka atĩa ndangĩrĩ nakĩo agĩcoka akĩrwo ũhoro wa mahiga marĩa megwĩkĩrwo nguo ya mũthĩnjĩri Ngai meho o kĩndũ icio ciothe rĩ iratũririkania atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũtangĩona kĩndũ gĩa gwĩka atĩa ya kũheana ona nginya mbaũ angĩkorwo nĩ rũbaũ kuona kwanja rwa mũgaa na rũkũ ũtingĩona kamũga mũno onekire werũ-inĩ no kũronania gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na indo icio ciothe ciarĩkia kũrehwo rĩ tũrarĩkie na kamũhari ga kana na karoiga and I'll make a sanctuary and I'll dwell among them nĩ ngaikarania hamwe nao koguo kĩgongona gĩkĩ kĩarĩkia kũrĩka gĩakwo nĩ kĩagemio mũthĩnjĩri Ngai nĩ agemio na andũ nĩ marehe thahabu ũguo nĩ kuonania mũndũ arehe rĩrĩ wa ciringi wa 100 wa 500 wa 1000 kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũrathima nakĩo nĩcio icio ciothe ithiĩte itarĩrĩirio haha nĩgetha mũndũ akoige atĩrĩ niĩ kumĩra ndaciarirwo kandi ndona thahabu kana mũndũ toige ũguo no thĩinĩ wa kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku ũgĩe na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na kĩrĩa gĩothe ũkũrehe nake Ngai akoiga na niĩ nĩ ngatũrania nao Mwathani arogocwo na niĩ nĩ ngatũrania nao na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtũrania na Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai gũtũra aceraga gwaku
ta Ngai gũtũra acerete nayo mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kũmenya ũkiuma ũguo tũtwaranaga na Ngai. Ngĩka maũndũ makwa ndwaranaga na Ngai, ona ndũngĩigua guoya, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nake Ngai arĩtũranagia hamwe nao. Na ithuĩ tuoka tũigana ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũigĩrĩrĩku kũheana na indo iria Ngai atũhete, tondũ Ngai ĩroiga having the available resources. Kĩrĩa wĩnakĩo, kĩu wĩnakĩo, kĩu nĩkĩo Ngai arenda, na Ngai nake arĩikaranagia hamwe na ithuĩ. Ũigĩrĩrĩku-rĩ, ndumanaga na atĩ mũndũ nĩeka ũndũ ũcio ũreka, no ũigĩrĩrĩku-rĩ umanaga na kĩrĩa ũhandĩtwo, mĩri ĩrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ mũndũ ũtarĩ na mĩri, ũmũthĩ tũgĩthoma Bible study, arĩa mahotire gũka, tũkwaragia ũhoro wa mĩri ũrĩa ĩkoragwo, mĩri na rũĩ, the roots and rivers. Na tuona mĩri, wĩra wa mĩri ũgucagia maĩ kũndũ kũraya mũno. Na koguo mũndũ wothe wakĩtwo thĩinĩ wa mũthingi wa mũri wa Kristo, ũcio ndarĩ hĩndĩ ang'araga, tondũ aikaraga hĩndĩ ciothe akinyũrũkaga maĩ ma wega umanĩte na kũrĩ Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani njimwĩre atĩrĩrĩ, atĩ wĩra wa Ngai ũrutĩtwo na ũigĩrĩrĩku nĩ ũrehaga kĩrathimo, no ũrutagwo nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ngoro ekwenda. Ti moko nĩ ngoro, guoko gwathagwo nĩ ngoro. Ingĩra mũhuko ruta, no ũkorwo na kĩo nayo ngoro yuga gũtirĩ. Koguo ũigĩrĩrĩku umanaga na ngoro ya mũndũ. Ũigĩrĩrĩku wa ũtungata wa Ngai umananaga na ngoro ethikagĩria mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũranjĩra atĩa? Mũgambo wa Ngai ũraria atĩa na niĩ? Ũigĩrĩrĩku umanaga na mũndũ wĩna kĩoneki, having a very clear vision of what is expected of you, ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo. Na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wa ma umanaga na mũndũ wĩkaga wega na ageka maũndũ make mega atongoretio nĩ Roho wa Ngai, nĩgetha akinyĩre ũrĩa Ngai witũ arenda mũtũrĩre-inĩ wake. Na gĩthũngũ njugĩte atĩrĩrĩ, true fanisi is doing the right things in the right spirit for the right purpose. Amen. Gwĩka ũigĩrĩrĩku ũrĩa mwagĩrĩru nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru handũ harĩa hagĩrĩru thĩinĩ wa Roho wa Ngai, nĩgetha ũhote kũhingia ũrĩa Ngai ekwenda. Kiugo kĩa mũthia tũgũthoma hamwe Akolosai 3, kĩo kĩa mũthia Akolosai 3 kamũhari ka 23, tũgĩciria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, ufanisi through ufanisi. Akolosai 3 kamũhari ka 23 ĩroiga atĩa? Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, no ti wa mũndũ. Nĩguo reke tũgarũre tuge atĩrĩrĩ, ũndũ wothe niĩ ndĩkaga, twĩkĩre tiguo, ũndũ wothe niĩ ndĩkaga ndĩwĩkage na ngoro yakwa yothe, tarĩ wĩra wa Mwathani ndĩraruta, no ti wa mũndũ. Tarũgamai tũcokere ũguo twĩna hinya. Tuge rĩngĩ, ũndũ wothe niĩ ndĩrĩkaga ndĩwĩkage na ngoro yakwa yothe, tarĩ wĩra wa Mwathani ndĩraruta, no ti wa mũndũ. Ũngĩka ũguo ũrutage ti wa mũndũ, hau nĩ kuonania ũigĩrĩrĩku mũkinyanĩru. Mwathani Ngai nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha ũtũteithie ũndũ wothe tũrĩkaga. Ũhoro wa ũigĩrĩrĩku wa nyũmba yaku, ona tũgĩgwakĩra tũkĩheana indo, tũtikanarute tarĩ mũndũ tũrarutĩra, no Ngai tũkamenya tũraruta na ngoro itũ yothe,
tondu ni wira waku turaruta. Mwathani twauruta uguo watwirira wega ati ni urituranagia hamwe na ithue. Ituririkane riu na wigocithie na ithue ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. God bless you. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu umetuwezesha kuja hekaruni mwako tukiwa na vipawa hivi ya sadaka, tumekutorea na tumeleta kwa madhabahu yako tukiwa na mioyo mikunjufu na mioyo inayopenda na inataka. Bwana Baba, tunakuomba uipokee, uibariki na ubariki kazi itakayoenda kufanya unapoendelea kubariki kila mmoja wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Inyua riothe muheraga mehia manyu na manati theru na mwena kiendano na andu aria angi na mwenda gukia ningi mwenda guthii na mithiire mieru na mukirumagira mathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi ino kwire imwihokete Ngai. Uyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumburie Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwenyihitie na uhorerie. Kai tuikare thi nigetha tuthie mbere ya Ngai na muhera. Ngai Geria tukwaria ira tuweka maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo atugatuma utuiguire uru nitukuherana ma na nitukuwa ni undu wa mahitia ma maitu twamarika nitukuigua kieha murigo wa mundu ungikirituha ni
tuiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wĩra nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekerwo kũrwo mamwĩhokete na manĩmegũkĩrwo mehia mao aromũkirĩra na ningĩ aromũmĩrĩria na aromwehereria mehia manyu mothe. Ngai aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na ningĩ aromũkinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Karatathi namba 81 tuge ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta gũkuria metha-inĩ yaku ũmwe thĩinĩ wa wega tũka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria twĩkwoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtaguo nĩ kuatonywo mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno ona ningĩ tũmaithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na wehenie mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akure mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩ thiguna rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru tũtũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩra arutwo ake kai mũrĩe ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmania akĩmera atĩrĩ nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ no nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ahea nĩ ũndũ waku ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo kuona muoyo ũtagathira tondũ gaka nĩ gagũkũririkana atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Amen.
reke tũgĩe na mweke wa kũririkana ũrĩa Jesũ Kristo arutire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tũkĩririkana ici nĩ thikũ 40 cia wĩnyerekia ona kwĩheana kũnene nĩgetha niĩ nawe tũgatuĩka agai a muoyo. Gĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma mũriũ Jesũ Kristo, tondũ tuga tondũ wa ũrĩa Ngai endire agĩkwenda agĩtũma mũriũ wake Jesũ nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Jesũ aheanirwo nĩ ũndũ waku na akuire nĩ ũndũ waku, agĩkũrĩhĩra thirĩ, nĩkĩo thirĩ wothe wa mehia wathirĩre hau mũtharaba-inĩ. Rekei tũgwatanĩre hamwe ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrugo mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku ona ũtugi waku ũrĩa naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ ithuĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna nĩ mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ ithuĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage mawĩra mothe mega marĩa tũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe na Roho Mũtheru arotĩo na agocagwo kũndũ guothe tene na tene. Rekei tũrũgame tũgoce Jesũ. Nĩ tũgũkũgoca we Jesũ, Jesũ gatũrũmekaga, ai Jesũ thakame yaku ĩtheragia mwĩhia, ndakũgoca Mwathani. Basi tukae tupokee matangazo. Tumukumie Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Ndĩreciria nĩ twahũna kĩroho, nĩtiguo ĩ, na nĩ tũrathiĩ tũkĩiguaga wega, na nĩ njũĩ tũgĩkinyia mũico wa mwaka nĩ tũgakorwo tũnorete wega. Mũraririkana tũkĩigua ũhoro wa mũndũ wanorete mweri wa mbere? Koguo nĩ ndĩreciria nĩ tũgũkorwo tũnorete ũguo kĩroho, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ wega. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Niĩ nĩ ngenaga ndamuona tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ene kanitha, tondũ mũkaga kinya ona gũkiuraga. Titiko nĩ andũ anĩa goro mokaga ona gũkiuraga. Koguo nĩ tũkenaga twamuona na tũkagatha Ngai tũrĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũĩ, Canon nĩ ambĩrĩirie na ithuĩ Bible study. Unfortunately ndinahota niĩ gũkorwo kuo niĩ mwene, no kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka mwĩtĩkĩre tũgakorwo kuo, arĩa tũtanakorwo kuo, na arĩa makorirwo kuo mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere, tondũ ũhoro ũyũ gũthiĩ na mbere o kiumia kĩa mbere na kiumia gĩa kerĩ
kwambĩrĩria thaa ĩmwe na nuthu, na ti thaa ĩmwe na ndagĩka, ĩhĩtũkĩtie thaa ĩmwe na nuthu ũgakorwo kĩrathi, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega, na nĩ ũhoro mwega. Arĩa mathire nĩ njũĩ nĩ makorwo na ihinda rĩega. Nĩ ndaigua Canon Masi akiuga ũhoro ũcio uma mwega mũno, koguo ngakĩnyitanĩra nake na inyuĩ ngamũririkania mwĩtĩkĩre gũka 7:30 nĩgetha Archdeacon ndagagĩkorwo kĩrathi wiki, tũkorwo twĩ hamwe nake. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Irathi nĩ irathiĩ na mbere, na nĩkĩo tũtarĩ na captain gũkũ gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, tondũ rĩu irathi nĩ ciambĩrĩria, tondũ no mũhaka andũ manorwo wega nĩgetha magathiĩ kwĩ mũbishopu marĩa andũ manoretwo wega. Koguo angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ mũcerere mũno. Thank you mwarimũ. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa rĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, rĩretwo Roots and Rivers. Nĩ mũranyita mĩri na kĩ na rũĩ. Koguo ũhoro ũcio na actually nĩ njũĩ, koguo mwĩtĩkĩre tũtuĩke njũĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ tũrarĩgũra kana nĩ tũrarĩgũra ciringi 700. Koguo warĩ okorwo nĩ ũkwenda ibuku rĩrĩ ũnyone nĩgetha ngũnyitithanie na ibuku rĩrĩ, kana wone secretary witũ haha. Tuko pamoja. Nĩ ibuku nĩ ciringi 700, na arĩa moĩ ũhoro wa Bible study nĩ moĩ tũrũmagĩrĩra ibuku. Koguo mwĩtĩkĩre kũgũra ibuku rĩrĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Na online, gwĩciria na online no mekũgũra, tondũ no rĩo tũgũkĩhũthĩra ũhoro-inĩ ũcio. Koguo muone mũgũre, mwĩyandĩkithie nĩgetha mabuku macio moke, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere twĩ hamwe. O ta ũrĩa ndoiga, okorwo wĩ hau wĩna mũrutwo wĩna mwana, irathi nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ na mbere. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩkĩo kiumia kĩrĩa twetereire mũno, na tũgagĩeterera na gĩthethũko nĩgetha tũkaheana mbeca ta andũ a Makedonia. Nĩ tiguo? Koguo kiumia gĩkĩ kĩroka tũgakorwo na joint service, na nĩguo tũgoka nĩgetha tũrute mbeca cia quota, na cell number 1 o ta ũrĩa mũĩ tũroka na ciringi 700,000, cell number 2 matũrehere 1 million, cell number 3 matũrehere 500, nayo cell number 4 matũrehere 800,000. Tũkorwo tũrĩkĩtie na ũhoro wa quota nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũkũra ta kanitha na maũndũ marĩa mangĩ. Saturday ya mweri 14 Canon nĩonete nĩ wega tũke tũrutwo andũ arĩa mangĩenda gũtongoria haha mbere, gũthoma mathomo, kũhunjia maũndũ-inĩ macio mothe, na cell leaders nĩ morĩtio mathondeke list ya andũ arĩa magakorwo mangĩ-participate thĩinĩ wa service, thĩinĩ wa services citũ ciothe. Koguo mũheane marĩtwa manyu macio kũrĩ secretary witũ before Sunday ĩno ya mweri 8. Koguo nĩ tũgakorwo Saturday. Koguo Saturday ya mweri 14 kwambĩrĩria thaa 3 nĩguo tũgakorwo tũkĩrutwo ũrĩa tũbatiĩ gũtongoria, ũrĩa tũbatiĩ kuuga, ũrĩa tũbatiĩ gũcokia, ũrĩa tũbatiĩ kũingĩra pulpit-inĩ. Ndũĩ no ũgĩũke haha ũtengerete ũrĩa ũbatiĩ gũka, maũndũ macio mothe. Kwĩna gĩthomo kĩu na nĩ Saturday kumia thaa 3, na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na facilitators ega na tũinũke tũrĩ andũ mamenyete ũhoro. Koguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya gwĩtĩkĩre gũka Saturday thaa 3 nĩgetha tũrutwo maũndũ macio ũrĩa mathiaga. Nayo Sunday wega ĩkarũmĩrĩra ĩgakorwo Mothering Sunday mweri 15. Naguo tũrĩtie atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio tũgathiĩ ta mũndũ arathiĩ gũcerera mamu wao. Tuko pamoja? No ũthiĩ kwa mami moko matheri? Koguo tũgaka tũkuĩte kĩndũ, mũtu, mbembe, mboco, cukari na indo iria ciothe Ngai witũ angĩkorwo tũrathimĩte nacio. Na njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kamaga ng'ombe rĩ, ithe tũgĩũkire na iria, arĩa marutaga wĩra bengi ta niĩ,
Nĩtũngiũkire na mbeca. Koguo maũndũ macio mothe matikahũrana ona matirĩ marũa. Koguo mwĩtĩkĩre tũgoka tũgemie kĩgongona gitũ na maũndũ macio na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo. Mũthenya wa Easter nĩ tũgakorwo na ibatithio. Koguo nĩ tũgakorwo na kĩbatithio mũthenya ũcio, na ũhoro ũcio wĩna evangelist witũ Captain Grace Wanjohi. Koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna mwana kana no ũkwenda kũbatithio ndũrĩ wabatithio, wĩtĩkĩre kuona captain witũ na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Tũrathiĩ tũthiĩte tondũ mwaka nĩ ũthirire, ithuĩ tũbangĩte maũndũ kinya ma mwaka mũgima. Mweri wa ĩtano, mweri 10, Rosemary wandĩke atĩ nĩ family Thanksgiving Sunday na andũ magaikara pa family. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mama Pius hapa, uite Pius ili uone mtu akukaa na yeye akuwe karibu na wewe hapa na joki wako wa kuguru au mukabanga uguo tuthiite uguo. Tuko pamoja? Mweri 10 wĩre andũ aku, mweri 10 matikandĩke kĩndũ, magoka tucokerie mwathani kĩ ngatho na tutigokora uguo moko matheri. He andũ twathoma hangenia mũno atĩ ona mahuti manungi wega. Mahuti nĩ ũrakĩbatara kũgũra? Nĩtwagũthiĩ kũnungĩra mahuti ũke na mohoro thire wa timu ũkahũra mahuti ũke twĩre mwathani nĩ wega. Koguo mwĩtĩkĩre guoka na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Mweri 10 tũgakorwo na service njega mũno na ĩgakorwo ĩ joint na tũkambĩrĩria 9:30. Arĩkia kuga ũguo, cell number 1 mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ona cell number 3 ona metĩkĩre gũtithia nĩ ũndũ wa thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na atumia othe mwĩtĩkĩre na inyuĩ gũtithia. Ciarĩndĩ nĩ amwetereire harĩa nja nĩgetha mũbange maũndũ ta ũrĩa magĩrĩire. Naguo mũrutĩre witũ wa kiumia wahanaga ta ũũ: gĩthomo gĩa gĩthũngũ magĩtũhe ngiri 21, nakĩo na birthday arĩa macokirie ngatho nĩ tondũ wa birthday magĩcokia na ngiri 6,200. Kikuyu service na ithuĩ tũkĩruta ciringi 7,610. Nĩ ngwetereire archdeacon igĩ ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarutĩte 5,000 na rĩu twaruta 7,000. Ithuĩ tũrathiĩ igũrũ. Mwathani Ngai arogocwo. Aya sana na arĩa macokirie ngatho nĩ tondũ wa birthday ciao na mahe mĩaka mĩingĩ makĩruta 2,500. Joint tithe ciothe ciaturanĩrwo igoka 50,700. Nao andũ a Wednesday, gĩthomo kĩa Wednesday gĩgĩũka na 7,450. Na Wednesday tithe ona no mateithire magĩtithe ciringi 19,200. Nĩ kwarĩ na Mothers Union Fellowship. Ithuĩ mũtiramĩona hau tondũ tũtingĩthiĩ moko nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri, nao nĩ mokire na 3,600. Mĩciĩ nĩ yarathimagwo. Home Blessings Offertory. Mĩciĩ nĩ yarathimagwo. Ithuĩ mũtiraigua archdeacon nĩ arathiĩ mĩciĩ-inĩ. Ndungata ndĩngĩingĩra gwaku o ũguo ũcoke ũmwĩrage atĩ rathimo na atiga kĩrathimo. We ũkuona ũhoro. Rĩu tũngĩkĩona ciringi 30,000 nake na ĩmwe na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũguo. Na andũ arĩa matũroraga kameme-inĩ gaka mũkuona haha nao makĩruta ciringi 16,500. Mbeca iria ciaingĩrire akaunti-inĩ itũ mũthenya ũcio ya kanitha nĩ 165,900 Martha, rekei twĩhũrĩre rũhĩ. Ũyũ nĩ kanitha ũrakũra kana nĩ kanitha ũtarakũra? Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ. This is our church and nobody can tunya us. Tũngĩkiuma gũkũ tũthiĩ kũ? Koguo tũgũikara gũkũ tondũ ti ta gũkũ kumagwo. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno People's Warden. Andũ a Gĩkũyũ nĩ mwangenia. Nĩ mũtiangenia. Andũ tũinire rwĩmbo
Mwathani nĩ nyonaga ti kũigua. Tũtĩinire twainire atĩa? Mwathani nĩ nyonaga andũ makĩhotha thiri, ndakũhoya ũndathime na niĩ hothage ngiri. Ona niĩ mũtĩiguire ndamwĩna mũndũ wainire rwĩmbo rũu, na niĩ ngĩina Mwathani ũheage kĩnjiri. No ningĩ tũigire atĩrĩrĩ, o mũndũ ekagĩra kĩratũ kĩrĩa gwĩka atĩa gĩkũmũigana. Rĩu tũkũina wĩre Mwathani kĩrĩa kũkwĩra akũhe ũhothage. Niĩ ndoiga ngiri, yokoiga kĩa 5, kĩa 2, kĩa 100, kana tiguo. Na uge na ngoro yaku, tondũ tũraiga ũhoro wa ũigĩrĩrĩku. Katũine we ũgwete haku na ni ngwete hakwa. O mũndũ agwete ti ũigĩrĩrĩku, na Ngai nĩ tũratũigua, tondũ atwĩrire nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Taina na ũgwete gĩaku, niĩ nĩ ngũina gĩakwa. Mwathani nĩ nyonaga andũ makĩhotha ndiri, ndakũhoya ũndathime niĩ hothage ngiri. Ona niĩ ũndathime. Kũrĩ maiga nĩ monaga mekwenda mahothage 5. Kũrĩ maiga na niĩ nĩ ngwenda hothage 100. Kũrĩ maiga ngwenda maigana kĩa 2, tondũ ngoro gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo kuma mũhuko kiumaga kĩ ngoro. Nake Ngai tũnaiguaga. Ngai amũrathime, mũgĩe na kiumia kĩega. Na nĩ mwangenia service ya Gĩkũyũ, arĩa me online na arĩa twĩ gũkũ, Mwathani aromũrathima. Wĩcirie hĩndĩ ĩngĩ Ngai no agatwambatĩria. Tũtikwambatĩra, tũgũkĩambatĩra tondũ nĩ twaina. Agĩthũngũ matiũra tũinaga, matiũĩ na ithuĩ twĩkaga atĩ, ithuĩ tuonaga. Ngai amũrathime na Ngai amũhe kiumia kĩega. Rũgamai. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe no tugi waku mwega. Nĩgetha maũndũ mothe tũkwambĩria tũkĩmeka twĩ thĩinĩ waku. Na mũthia-inĩ Mwathani tũkarĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku na twĩrehere kĩrathimo. Oya ndungata ici ciaku Mwathani makiumagara rĩu kũinũka mĩciĩ yao, ona thĩinĩ wa motungata matiganĩte ma mũthenya ũyũ, ona kiumia gĩkĩ gĩothe. Oya gũtongorio nĩwe na gũikario nĩwe. Twaririkana Mwathani amwe me online matangĩhota gũka tondũ Ngai mĩĩrĩ yao ĩ mathĩna, amwe nĩ arwaru, amwe Mwathani aritũhĩre nĩ mũtũrĩre, na amwe Mwathani Ithe witũ igũrũ nĩ mekũhotwo nĩ heho ĩno mũno. Ngai twamaneana na kũrĩ we. We Ngai ũceragĩra andũ aku, ũromacerera marĩ kũu mĩciĩ-inĩ Ngai, ũromakinyĩria kĩrathimo gĩaku Ngai, na ũromahonia Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mana gũtungata, amwe nĩ akũrũ maneheana, no Mwathani mahinda maya maremereirwo, ũromacerera, ũrotũra ngoro-inĩ ciao, ũrotũra mĩciĩ-inĩ yao, ũmagitagĩre na ũmaikaragie wega Mwathani. Agũcokeria ngatho nĩ ciana ũratũhete hĩndĩ ya mid-term, magĩcoka macukuru kiumia gĩkĩ kĩ mbere. Mwathani twahoya ũmagitĩre. Arĩa me boarding school ũgatũma makinye cukuru na thayũ. Arĩa me day school magĩcoka ũkareka makaithie cukuru na magacoka. Twahoya Mwathani Ngai nĩgetha ũikaranie na ithuĩ no tũtuge nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai,
onake mũriũ wake Jesu Kristo ũcio mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru kĩrotũrania hamwe na inyuĩ na gĩikaranie hamwe na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, rĩu mwĩthiĩrei mũgatungate Ngai, nake Ngai aromũhe kĩrathimo gĩake. Amen. Kwaya ngwĩhoka na ngoro yakwa.